basari, kamati iko wapi ya basari? Kimbia, hatutaki kuongea sana. Ndina maundu maingi no ndiracoka haguka ringi. Ni twanyitana. Mureke maugamwira hindi wengi kana tu andu aitu. Riu haha basari cie handu hariku. Ici ciothe ni basari cie hinda riri. Mureke ndimutemere tuo matemo. Nigetha muhige tondu ni wega tugakimuhe uhoro cararuku. Basari no ĩ haha ni basari ngurani ti ta ira ciraheanagwo mbere. Ino basari maundu maya matatu ni maya. Wa mbere basari ici riu kaunti ya Kiambu rungu rwa thirikari ya Kimani wa Matangi ndiraigire gutire basari ireheanagwo inyihire 5,000. Koguo mundu wothe wagira basari haha muthenya wa muthi cekia mwana waku kana marihi ni ciringi 5,000 na icio ingi kure mahetwo nginya 7,000 nginya 10,000. Ni twanyitana andu aitu. Wa keri basari no ndiraheana rita rimwe. Basari no ĩ haha ndamĩtarĩrire mweri wa keri na ngĩtara ya mweri wa kana. Ĩno mũkũheo ũmũthĩ nĩ Mweshimiwa Kĩgara na timu ĩno. Mweri wa gatandatũ no mũthĩ nĩ mweri 28 twatigia thikũ 2 ndĩna basari ĩngĩ mũkanjia kwandĩkithio kiumia gĩkĩ twarora na nĩ kũrehwo. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Na onayo mũkwandĩkithio mwandĩkithio nĩyo ya gatatũ ya mwaka ũyũ o mũndũ no 5,500. Ndina basari ya mweri wa kanana na ndina basari ya mweri wa Disemba. Icio nĩ basari cigana 5 na gutire basari ya kuhoerera. Ici ceki murandikithirio fomu ona mutininete ciumia 3 na basari nĩ ndamurehera tuhe mwandu itu. Tucoke turikanire atiriri hari basari ici. Warikia kuheo basari no riu ni kuga atiriri tataukirwo. Basari no we single mother. We muthuri utari na mutumia. Ungikorwo we ni ciana cia ngoria iciroragwo guku ni andu ara maroraga ciana icio. Ni kuga ati no uthomithie ciana 5 na basari no. Ni twanyitana andu aitu. To basari maita maigana 5 mwaka umwe. Koguo wogo kogere 5 cia mwana uyu, 5 cia mwana uria ungi, 5 cia uyu ungi, no uyu ungi uthomithie ciana 5. Ni twanyitana andu aitu guku gatundu. Eni na koguo basari no turikanire leu mundu ndagacoke kugena kigwatio na kuonekana mwana wa single mother muthini ndiramuhe 10,000 mukane Kĩgara maritwa. Mwana wa Ngoriai wa Ndigwa murehe maritwa turamunengera scholarship. Mwana ucio ngorwe form 1 tuguthomithia nginya rĩkie university. Ni twanyitana andu aitu. Leu koguo wira ithuĩ tutari kuruta ndikwenda gutinda ngiongerera maundu mau mangi maingi. Ni njui maundu mau monge mothe ni mwaigua uria mweru na heshima kamutina keigua. Ni governor ndi tayari. Haha no inge mwira ngirikia. Ni ndi tayari. Na ni mwendie tigiraga tuhe mwandu aitu. Ni nyonete maingi na Ngai akahitukia kuona Ngai mandire mugima na hati itale mutihie. Na itale murugamie handu ni mundu. Ni twanyitana andu aitu. Leu guoya ni ndarutire ngeikia rũĩ. Leu ni njikaraga ta mundu rume wetereire maundu oria mariuka tukadeal na moria moka. Ni twanyitana andu aitu. Leu koguo mutigatire mukihahithio guku atendo ni mararuma gavana ni maravanga ki nyonaga riu ambunge manyitanire kikuruvu kia njumbe hakuhi 8 wira wao ni guthie makiriungaga Kiambu makagwa haria irumi cia gavana ecio uciekite ni eguthie ni ekuona maningi mekuria. Leu ni ndiraigire tondu mubango wao ni umwe tu marenda njeherie maitho makwa thiini wa na mbere nigetha tugicoka guku 2027 ngagondu wa kumwira na nie ndire kirimu ndiramerire nywe munegene muthie kuria mukiuga mundu mau mothe mureka nie muriguaga nyuma ngenda ndaheana basari na ndaheana fertilizer na ndaheana mikorofia rucio makaigwa ningi ndirari makaigwa ndikuria kungi tutware ino kaunti ya Kiambu na mbere kana ti gwandu aitu. Mathabu mau mangi matire mundu wekaga. MP akoragwo na kura igirikana imwe theti imwe governor kura cigana githito imwe MC githe ndari governor ndari na kura imwe ona president ndakiri oro imwe kana ti gwandu aitu. Ni kone mundu ngitiragwo ikuhahithia ati ndu wa kura ikoragwo na andu aya me haha kana ti gwandu aitu. Leu nie menagirwo kwaria ma na kurega na kabeti kanyu. Ni murenda ndikarekie ndimanengera kabeti. Leu nie kirikio menagirwo na hatikiri undu ngijiragwo ati ndi mari ngumu ati ndi gamu. No gamu urenda kwendwo ni andu nengeranaga indo cia muingi itambura gota itari mwene.
leo nie ndera andu ati matiguthie ruraya ndera andu tutikugana na migunda yanyu ndaiga kandarathi woka contract ogorenda kuruta wira urute urikie tuonene mwega nigetha tukurihe ni twanyitana andu aitu gutire mawira ringi mafaku maheni ni twanyitana migunda ya Kiambu ni ngiraga nayo nikio Murundi ngihurwo kuma Thika ndathire Thika ngikora mugunda wa eka igana warutirwo ni muthungu uria uhandaga mananathi witagwo Del Monte mugunda ucio wanengeretwo kanjo ya Thika tutanatuika county nigetha onegerwo muingi wako mathibitari na indo iria ingi ukigwo rungu rwa metha no gikinywo tugicoka gutonya kurari na mugunda ungi uranengeranwo ni muthungu o ucio eka magana matandatu manaite ngitonya giti-ini ndirerwo uyu wa tene ni witu wa kugayana uyu ungi magana matandatu manengere no araia ngimera nani haha ucio tutingiruta na inyui ni ndikwenda gukana ruta wira thutha wa miaka 10 ndore guku ndihugaga ngicerio ni borithi kana ti gwandu aitu ngimera riu icigana rehei na ici matandatu manaite ngiandika irwa rimwe ngianirira na ngitangatha ngituma kuria thirikari-ini na ngiuga riu mundu urenda mugunda arehe marua etie ake thukuru ya muingi etie ake kiganda andike muingi etie ake kanitha no gutire mundu ndiranengera mugunda ati wandikithie gacungwa gaku ati wehithaga na gacungwa ati nigetha ati waima giti-ini ugakorwo ati wina mugunda wagairwo eka 10 ni gavana ni twanyitana riu bara kereke kenjie hau ni ucio gavana tua yambiririe nginya Thika na nie ndirakimera eno na nie ngorwa ndimirwe na Ngai negututoborera nginya tumere mwena uria ungi kana ti gwandu aitu nie ndikire no horo ungi tufanye kazi ama tusifanye andu aya tumanengere kabeti kanyu manjie gutambura indo cianyu ndege na kabeti gaikare hanje geke ngamucokeria 2027 ndamuhoya wira muona ni ndutete wira muhe wira ringi turikiririe tugarure Kiambu kana ti gwandu aitu hindi no muronire mathie Thika hindi no ronde marare Thika ni nyendaga kwaria uhoro wa ma na wasikie mahali walipo tunajua na mimi najua ni nie manabangira mibango eyo mimi ndio walikuwa wanapangia na mimi nasema wazi mchana najua ona haha Githũrai ĩno nĩguo maratwire mabangĩire ndathire Githũrai ngĩtonyia andũ thoko ndahe andũ thoko na tini ndareheta marĩtwa marehetwo nĩ thirikari nene ndamatonyia thĩinĩ wa thoko aya magĩcoka magĩũka na gakurubu kangĩ kandu makĩmekĩra harĩa thoko-inĩ nja atĩ nĩ aregani magĩaka ibanda hau nja thoko ndĩkaingĩrwo ndiratwĩre nyandĩkagĩrwo marũa na thimũ wethiĩ Githũrai thiĩ ũingĩrie andũ thĩinĩ nĩ ũregete kũruta wĩra gũtwara andũ thĩinĩ tondũ mabangĩte mũbango ũyũ Githũrai ĩkoragwo ihũire ũguo ati ni koima ngucanio andu ni matindikana kumana nguruwe kuregana micinga ni yahurwo gavana hurirwo hau ucio niguo rari mubango wao na nie ndiramera na arata akwa nio maranjiraga ha we gavana gura bullet proof ati Githũri gĩikara ati mundu angikuhura ati bullet ndingitonya ndiramera ndikugura twanyitana andu aitu bullet proof yakwa ni uria wi iguru kana ti gwandu aitu eni ni mundu ndangihahithia ati ndinde gukwa ati ngihugura kuria ati kana ni agera hakana nagera haria hangi wira ni tukuruta ni wega gwa andu itwa gatundu Ngai twakimwike wega riu tukiheana ha fertilizer mundu aheo ceki citu ciha ciothe na tondu mathaa ni mathiu haha hi tareke njurie tu hena muciari umwe kana eri wa Gatundu South Technical Vocational Apole hena muciari wa Don Bosco okaha we iki tu ukamuleta tu kana ere tu ici nginyita hau ici ciothe ni kuheana oyo no emwe tu ngwendaga tondu ona ugithie kuria kanitha-ini kuria tuthia kwi father uthie umburi mundu agithia ukoimbura maundu mo kana ti gwandu itu na riu na ugithie umburi ri haha nani no nginyagia ndute umburi wakwa na muone na uma atira turaiga niguo kunene kiondo ya ceki ino wewe muciari kana oro ungi ino thukuru wa Don Bosco Ituro uhetwo ciringi 80,000 ngwenda tuorore haha riu ni ucio niguo irore ndirenda urore ceki ciothe ciana ci haha maritwa mothe ma ciana nimo haha me hau thutha ucoke urore ukonifamu ati gutire mwana we list-ini oro nomwe urore haha uhetwo mbeca nyihire 5,000 ucio niguo ndure wa bata na ceki ciothe niguo ihuana ni twanyitana andu aitu aya uguo aya sawa ngampatie kamero aseme Ngai ni mwega na hindi ciothe ni twaheo Don Bosco Ituro twaheo 8,000 o mwana araheo
ngiri 5. Aya, asante. Rĩngĩ na kuga naguo cukuru ũyũ witũ haha tondũ nĩ hoirwo kĩrathi haha twake kĩrathi kĩa ECDE nĩ ndamera nderarimũ cukuru ũyũ tũkĩnina ciumia 2 nĩ tũkwambia gwaka irathi cia ciana gũkũ thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Ithe tũtigũgĩthiĩ wega andũ aitũ, mũreke ndĩkĩrie hau, ithe tiguo wega nĩgetha tũinũke tene hĩndĩ ĩngĩ ngoka nguĩte kanya gakwa ka ndeto nĩgetha ndĩkĩmũhe ũhoro wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Asanti. Haya, tupige picha. Asanti. Haya, thengio muno. Ngai witũ amũrathime mwĩke wega. Rekei tũbangwo tũgũthiĩ na ihenya mũno na nĩ ngwenda kũmwĩra itanathiĩ mwĩtĩkĩre twathĩke. Ĩno fertilizer mũkũheo na gĩtĩo, hatirĩ mũndũ ũgũtindĩkana ona hanini. Werũ mũikare thĩ, nĩ ithuĩ tũkĩragia mũndũ tũkaiga maitũ ũka wokĩrio gokĩra ũgathiĩ harĩa fertilizer ĩrĩ. Tũkũbanga mĩraini ĩna nĩgetha andũ mainũke na ihenya. Nĩ twanyitana mĩraini ĩna, twambĩrĩirie na atumia na athuri arĩa akũrũ, tũthiĩ tũrĩrĩkia na jeci, ũgakua fertilizer, ũgakua mbembe, harĩa kĩanda tũgakua mĩkorobia, nao andũ aitũ a ngũkũ nĩ mũkũbangwo nĩgetha mũthiĩ mweterere harĩa na inyuĩ tũrĩkie na inyuĩ na ihenya. Mungu awabariki na watende vyema. Asante. Gavana nĩ aria nĩ amwarĩria ndĩrenda hau arũgamĩte tũnyihĩte mũno nĩgetha we mwenyewe tũmwĩre nĩ wega. Githĩ ti wega? Ũkuoya guoko kũmwe, oya guoko kũmwe ma. Nĩ woete wega? Cokia thutha. Nĩ ũcoketie thutha? Ĩra gavana amũkĩra. Ũndũ wa kerĩ, service ya Kiambu ndakarekie nĩguo. Ndĩrenda nguonia ũkuoya guoko ũmwĩre service haha ndakarekie, ũcoke we guoko ũmwĩre twĩ thutha waku. Nĩ ũguo? Oya imoko ũguo. Ĩkĩra icabi ha mũmwe nĩ ciakia haha. Nĩ mwamwĩkĩrĩra? Onagwo na thiĩ toro agathiaga nacio. Oya iguoko ũguo mwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thutha waku mĩaka nĩ 10. Arabu mũmwĩre atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩmwe githĩ tiguo nĩ inyuĩ mũkuga mwĩre atĩrĩrĩ, wa matangi wĩ wa Ngai nĩguo. Wona ndoya guoko wambĩrĩria nĩguo. 1 2 3. Wa matangi wĩ wa Ngai. Thank you. Ndenda MC ndarĩ haha tũmwĩra nĩ wega. Oya iguoko nake, oya ima, oya itu. Cokia ithutha mũmwĩre atĩrĩrĩ, oguo twera gavana wa matangi rĩ, ona eno guo. Your Excellency, thank you so much. Kudoko ugo weka daishi. Ugo weka. Ugo nĩguo tuga ng'enda miradi mashinani. Ugai miradi mashinani. Ugai miradi mashinani. Kurehe uthii wa na mbere kuri hakuhi na maitũ. Ngai wa moyo akũrathime na gwĩke wega. Kũ recognize chief witũ nĩ tũkũriganĩirwo gũkũ o harĩ ũrĩ chief